ngũkũ ikengetaga ikagithia andũ thayo yarekia itumbĩ rĩmwe no ng'ombe kamagwo ndoya iria igacoka haria na ndĩraragia. Ni Miario ya Minista wa Ũrĩmi Mwangi Kiunjuri agĩtetia mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩyumĩria kambĩ-inĩ ya Jubilee. Ateti amwe magĩcukia Raila Odinga arĩ na ajenda hithe thirikari-inĩ mũgarũ na rĩtana rĩake rĩa kunyitithania bũrũri. Too much suspicion. We are suspecting each other. We are living in a country whereby the seed of suspicion grows so fast than the seed of development. At least whatever you do is overshadowed by politics. This must come to an end. Kiunjuri ũrĩa ũraragia igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho cukuru-inĩ wa Thome Laikipia oho akiuga ihinda nĩ ikinyu ũteti ũkorwo ũkĩigwo keheri-inĩ na ithenya na rĩu Akenya marutirwo wĩra. We have only 4 years for Uhuru Kenyatta to carry out his project, the Big Four. And for us to do so, all of us must be determined. We must wake up each and every day to put all our effort. Our effort must be geared to development of this country. Nayo ngwatanĩro ya atongoria kuma kĩama-inĩ kĩa Jubilee na Wiper nĩmatũgĩrĩtie ũnyitanĩri wa President na Raila Odinga. Mũmbunge wa Mavoko Patrick Makau, mũmbunge wa Machakos Town Victor Munyaka makiuga rĩu ikonomi ya bũrũri nĩ yambĩrĩirie gũcokereria. Hiyo handshake iwe iko na maono, sio handshake tu ya kupindua katiba. Iwe kama ni ya kupindua katiba, ikuwe ni ya maendeleo. Ona gũkĩrĩ ũguo ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kibwezi Karembe Ndile nĩaugĩte kĩhonia kĩa ndũgamo cia kĩũteti no kura ya mawoni ũguo akĩũria atongoria a makanitha manyite mbaru rĩendekithia rĩu. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Mwaura. Ule mtu amepepa saa hii ni Ruto na tunamwambia akuje tubadilishe katiba. Isikuwe ni mbaya wakati yeye alikuwa kule nyuma na imekuwa mzuri kwa sababu amepata kiti. Hiyo ni muhimu tuseme sisi wote tuangalie Kenya yetu. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.